ati gutire mundu wakagia tawa agacoka akaukunekera. Muthenya wa umuthi Pastor Frank ndagwakiria kimuri giaku kia muturire, na gutire mundu kahota gukuhoria o tiga mitugo yaku we mwene igikuhoria. Gutire mundu ubitwo ni Ngai wina nyama mwiri na thakame uhotaga kuhoria muthinjiri Ngai, na mundu wothe ukarua nawe agakorwo akirwa na Ngai. Bara ciaku ni ciehera moko-ini maku, tondu kuma umuthi moko maku ni matuika ma muthinjiri Ngai, na ndugaita thakame muturire waku onari kanari. Riu we na guthinja mwakinyania hau. Moko maku ti ma bara, moko maku ti ma guita thakame, ni makurathima ndungata ici cia Ngai. Mwaki ucio kana kimuri kiu ndagwakiria we no we mwene ukahota kwihoria. Watiai matawa manyu tondu dumane oka udowone matawa ni mangwatio. Watiai matawa manyu Francis Muhia wa Waithaka. Atiriri ni ugwikira kio muno nigetha utungatanire na urutani wa Kristo na sakramenti ciake ona wathani wake, o ta uria mwathani athanite na o ta uria kanitha itu iretikirie gwitikira maundu macio, o ta uria Ngai athanite na mathani make, niguo urute andu uria ukahe andu aria ukaheo umarorage na umatarage na kio kinene nigetha o nao metikie na mamenyagirire maundu macio. Agoro ni ugwitikia uga ndikaga uguo mwathani atuika mundeithia, ndikaga uguo mwathani atuika mundeithia. Atiriri ni uri koragwo wiharirie na kio kinene niguo wingate morutani mothe ma maheni na maundu mageni maria mataringaine na uhoro wa Ngai. Ona ningi utarage andu aria arwaru na aria matari arwaru, aria othe ugakorwo unetwo umarorage umatarage o wi ndudu nao ona kana riria muri aingi o ta uria kubatarainie kana ukona kwagirire. Ndikaga uguo mwathani atuika mundeithia. Atiriri ni uri giaga na kio gia kuhoyaga muno na gia guthomaga maandiko maria matheru, ona uthomage maundu maria mangi guteithia na kwirutira uhoro wamo. Ningi utigane na urutani wa maundu maria makonie o maundu na magukuthi ona miri ya andu agukuthi. Ndikaga uguo mwathani atuika mundeithia. Atiriri ni ugwikira kio muno muno guthondeka miikarire ona miturire yaku o we mwene na ya andu aria Ngai agukunengera nigetha umatungatage ya gwaku mucii o ta uria urutani wa Kristo tarie. Na ningi ni ugwikira kio gia kwionanagia o ta uria ungihota na undu wa mithire yaku o we mwene ona ya andu acio aku aria uria andu aruru wa Kristo magirirwo ni guikara mithire-ini yao. Ndikaga uguo. Atiriri ni uri rumagia na wingihie o ta uria ungihotithio uhoreri na thayu na wendani, kuiguanagira tha hari a Kristiano othe na makiria hari andu aria unetwo umarorage ona kana hari andu aria ungineo thutha uyu. Ni nduite uguo. Atiriri ni uri iguaga ona utiage mubishofu waku ona andu aria angi a kanitha aria anene nao angi aria mahetwo watho magwathage ona makurorage, ona ningi urumagirira maundu maria mega mari gutaraga namo uri na ngoro ikenete na iria igiaga na wendo wa gwikaga uguo. Ndikaga uguo mwathani atuika mundeithia. Ndugu yakwa nyenda muno umenye ngathi iria uguthie gukinya iri na bata na gitio muno. Ndikwenda utuike mwathani no ngwenda utuike murutani. Gitumi ni tondu watuika mwathani ndungihota guteithia cionje uhoro-ini wa Ngai. Ona kio giaku kirigaruka witigirwo ni andu aria uri heo utuike muriithi wao, ona utuike wa gutara Kristiano
ona aria matari a Kristiano na kumamathagira uhoro uria mwega wa Ngai watuika mutumo na kuu watumo uri muthinjiri wa Ngai na muikaria mumenyereri wa andu aria uhetwo geragia gucerera Kristiano na makiria aria matari na hinya wa miri aria arwaru na aria ohe ona thibitari ona guteithirwo na aria mari na ngui ona kuruta andu ethi uria mangituria withi wao methiini wa Kristo na aria mahikanetie uria mangituria micii yao geragia guthoma ibuku ria Ngai ni undu wa andu aria uhetwo urore enda andu othe ugathurania ni undu wa kuhingwo ni andu acio itia riu ni inene ugikahingika nikio ni ngwenda ukorwo ni gwitwo wititwo ni Ngai nawe ukerutira nigetha meciria maku mamenywo ni kirindi giki giothe ukuona kiuganite guku riu no nginya utuike muthinjiri Ngai uria Ngai witu ekwamura muthenya wa umuthi no nginya utuike murori wa maundu ma andu aya utuike muiguaniri tha otoria mu bishop waku ari muiguaniri tha utuike mundu kwenda andu no utuike mundu urithikagiriria andu aria angi andu othe ni marugame watia imata wa manyu tondu numaneguka numanene uduwa mata ni malwatia watia imata wa manyu muri na wendo munene wathania uiguka Akristiano ende a kanitha wa JCM na aria matari a kanitha wa JCM ni mukwihitanira mwihitwa ni tondu mundu uyu ndiramura muthenya wa umuthi ni inyue ndiramurira atuike muthinjiri Ngai wanyu ni muriteaga mutungatiri uyu kumuthikiriria ona guthikiriria urutani wake uria umanite na maandiko maria matheru okorwo ni mugwika uguo ugai ni turikaga uguo Ngai atuika mundeithia aya ni mwanirire uga ni ndikaga uguo mwathani atuika mundeithia ni murinyi munyitagirira na hinya wanyu ona motaro manyu tondu amwanyu muri akuru muri marika manyina na ithe ni muri mwiraga njira iria ciagiriire cia guthiaga nacio urutani ni uria Kristo etikiritie atungatiri mathiage na mithiire yao. Jehova ni twagucokeria ngatho na ni twagutia muno Ngai wa matu-ini ni wega ni tondu wa mwihitwa uria wehitanirwo gatagati ga kanitha na muthinjiri Ngai uria turamura muthenya wa umuthi ndaguthaitha Ngai wa matu-ini witikire kurathima Kristiano aya hindi no mekwamukira muthinjiri Ngai Jehova inya uria umanaga na gutia mutungatiri urakirathimo kiu kiroma kinyira na gikinyire njiarwa ciao thiini wa ritwa ria Jesu uguo niguo twahoya ikarai thi andu ngiri nyingiriu maikaire makomete ndie ndie gwatia imata Amen. Ndakwa muraguo ya kieha ndakwa uraguo ya mathiko nigetha nguhumbe nguo cia muthinjiri Ngai
duwe oguo riria mundu angigaga gutiga kana huruke iyo ni ugathikana nayo. Riu ni ngwenda gukuhumba nguo cia muthinjiri Ngai nigetha kuma umuthi utuike muruti magongona. Hinya uria hetwo na wathani uria hetwo ni kanitha uyu ndakuhumba ruri rwa muthinjiri Ngai, na kuma umuthi umenyage kuria ino engiingira na nigecuka muno riria ukametonyia maundu-ini maria matagiriire. Ni kuri andu marutaga nguo ya uthinjiri makiuma magongona magekira shati cia kawaida. Ndukanaconokere ruri ruru tondu ni gitio kinene muno gukorwo uri mutungatiri. Wira uyu turutaga niguo wira uria mwega biu wa kugucia andu na kumarehe kiugo-ini kia Ngai. Watuika mumathi wa mugunda wa Ngai na kuma umuthi wikirage no wihumbite uthingu muingi muno na umenya giki ni gitio gititwo ni thirikari, gatio ni ciana na gatio ni andu agima. Na koguo ni tondu wa uhoti wa Ngai na hinya uria hetwo ni kanitha uyu Pastor Francis Muhia ndakuhumba ruri ruru ritwa-ini ria Ngai ithe, Ngai Morio na Ngai. Tuhurire Ngai ruhi. Bishop ni amuhekara ya kuhunjagia nginya thoko kuria guothe arithiaga. Hurirai Ngai ruhi. Sakwa na vigeregere aheo kara ya kuria guothe arikaga atia ni arimenyekaga ni muthinjiri ni tondu wa kare waheo. Ugai arorathimwo. Muthenya wa umuthi toria Haruni athirwo ni Musa ayuirwo ni roho wa Ngai ni amurire Haruni nigetha mena ihe ciake matuike athinjiri Ngai, na ni mathirwo matumire nguo cia uthinjiri na makirwo ngueno twagwikira nigetha uhane na athinjiri Ngai aya tondu haha mbere hatikoragwo na udosi ono ngigia mbia cigana atia gutiri hindi ugathima githii kia jeans. Uguo ngueno wamekira ukenyihagia ukiruta magongona kuri utetitwo ndukana mekire ugathie na kora rira yothe ukamiharukia andu ni makamenya kwina igongona. Na gitio kinene Francis Muhia ndetekira gukuhumba kanju ino na nguo ya uthinjiri in the name of God the Father, God the Son and God. Hurira Ngai ruhi. Niekiro nguo ya guthakara iro cionge ya guthakara urionagwo ni andu othe nginya hiki nginya andu othe. Ino ni nguo ya guthakara na uhunjie tondu nguo ino ni ya gukenga iro cionge gukenga nginya andu othe iro cionge andu othe. Wena mutumia wake nguo ino ekiro ni ya guthakara nginya maraya na andu othe ni marimuonaga tondu ni nguo ya ukengi iro cionge ukengi. Riu andu othe no makwiriririe. Riu hoya Ngai aguteithia. Hurirai Ngai ruhi. Iro cio nguo ya guthakara ahumbo ni Bishop eni. Riu otoguo werwo wahumbo nguo iyo we umekirite ni kuri andu magurukaga matuona. Riu kuri andu marikuona makauma kigimbi na kundu kumwe kwao mwiri-ini gukagia kioyo. Naomi nguo ici turaharukia Pastor Frank itikana hurwo ni maidi. Ni waigua itikana hurwo ni maidi. Wenwe uria nguo ici watwara ndofi nowe Joy ni agukwira uria uthiaga. Muthenya wa umuthi Pastor Frank wiro witu ni uri thigino, wiro witu ni uri maithori na wiro witu ni uri rukungu. Riri ni icoki ndakuoha ngingo-ini yaku na ni ihuthu na ni nyoroku. Rimwe ni uri rumagwo mundu anyitaga eno ugeka uguo no kagiria maithori uthiete. Wahumbo ici gutikoragwo na kurugama ni kusonga. Riu muthenya wa umuthi ni tondu wa uhoti wa Ngai ni waiyokia icoki ria uthinjiri Ngai in the name of God the Father, God the Son and God. Hurirai Ngai ruhi. Riri ritagwo icoki iro cionge icoki
Oyo no athie kwa maraya, no athie kirabu kuhunjia, no arare thiko ithatu atokete tigana thina ni aho icoki ria gutungata wira wao ero cio ngi wira wao riu umagara ukahunjia thi yothe urerwo ma urerwo ma tondu wathi haria koinange we ni ukumakora hau na ndukaugira kuraihu. Oh my God, ukajia kuribaca ikahau ukimeraga ni kuri Ngai ungimateithia. Na riu Johana ahunjirie nginya kundu gutari andu wetagwo weru-ini, na irio ciake ri ariaga ngigi. Umuthi ni gukuha muhotoro uyu nigetha riria ukahutira wira-ini uyu handu ha kuruma shirika aya ukarumia uyu nda ikuhiririe mugongo. Na kuma umuthi hindi ciothe ukaigua totekwenda guthie na mbere na rugendo ukarumia muhotoro uyu niguo kuheaga hinya ona riria gwi thina ugatengera ta thwariga ya mugoma. Koguo iyukia muhotoro uyu in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ucio macibia heo ukuhita kungira ongorore ciria mena mbia ni thina na ruo ndakwira atiri ruta wira na moko maku no riria kwa hinyara wero no banete wero ni unyuete njohi wero maundu ma ngoma ukehotora ero cio ngikwihotora ti aya hatire kindu ongororokite wira thio karime. Bwana asifiwe. Soko kwa nyige thunguri ukarime gutire na indo andu amatiraruta indo niguo kuhana ni wihotore ero cio ngikwihotora ni wahero kwihotoro ta wirumie murumie wega bishop wite akurira watirwo no unyite na guoko jikara nawe dikuwe Pastor Frank niĩ nĩ ngũkũharũkia mũtharaba waku wa kwambĩrwo tondũ rĩu Frank niĩ ndakwamũra ndũrĩ hĩndĩ ũgeka mehia manyitithanio na niĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkonwo rũnjingi kwĩrwo nĩ niĩ ndatonya ũrĩa mbagwo na mũtharaba waku we mwene. No ngĩrora haha Pastor Frank no ngorona Jesu haha ndĩramuona haha ũguo nĩ kuga ndarĩ haha we nĩ ariũkire na maandĩko moigaga kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkamwamba rĩngĩ. Na koguo Pastor Frank kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũmenyage mĩtugo yaku na mĩthiĩre yaku nĩ wega kwamba haha na nĩkĩo ndĩrenda wĩkuĩre mũtharaba waku nĩgetha ũgĩthiĩ gwĩka ũndũ ũtaringaine na ũrĩa Ngai endete ũkaririkanaga na ũkarora o toguo ũrona thĩnjĩri ya Ngai menayo ukaririkanaga ni unetwo mũtharaba waku wa kwambĩrwo na kuma ũmũthĩ ũmenyage atĩ mĩtugo yaku nĩ we ngĩgũcokia haha mĩthiĩre yaku nĩ we ngĩgũcokia haha na koguo wĩkuĩre mũtharaba waku wa kwambĩrwo in the name of God the Father, God the Son, and God. Mũtharaba nĩ mũndũ ũkuaga wake ĩro cio ngũkua waku rĩu we ona ũngĩhia ona ũngĩnyita mwana bishop ndangĩũrio kuua mũtharaba waku wa gwĩka atĩa wa kwambĩrwo mũtharaba kuua waigua nĩ ũkũremwo renga ndũgakinya. Hallelujah, tukue mũtharaba. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, no ningĩ mũritũ rĩrĩa tũkũwĩigĩrĩra ciathĩ-inĩ citũ. Hallelujah, tukue mũtharaba. Hallelujah, mũtharaba nĩ mwega. Hallelujah, no ningĩ
mũritũ rĩrĩa tũkũigĩra ciande-inĩ ciitũ. Hallelujah, Monarapa de Muera. Hallelujah, Nonigere Morito, Era Toko Igera, Siane Sito. Amen. Nyasoka. Dokurume gina. Ogama. Ndio tulie maruka. Toka hapo ina maega. Amen. Ero cio ngimurigainie mwire rekei Bishop aciare. Amen. Eha microphone etonyo na guku thi nyiraigua hari uri tutonye wega Frank niki Nyite gira hau. Ndaigira. No igira. As. Era kama uliodogo so rudi hivi. Amen. Yeah? We sawa? Nyiraigua ta wiho. Francis Muhia wa Baithaka. Ni uri njiguaga nie ta bishop waku hamwe na aria angi mamuritwo mbere yaku na aria meguka thutha uyu. Ndire kuiguaga mwathi wakwa. Twarie wega. Mwathi wakwa ndire kuiguaga. Muhia. Ni uri thikagiriria ta mu bishop waku riria ngugwatha. Mwathi wakwa nĩ ndĩthikagĩrĩria. Nĩ ũgathiĩ Gĩthũngũri ndagũtũma ũtekũnjũria ũkũrĩa kĩ na ũgũcoka nakĩ? Aca ndigathiĩ. Aya, ndũgathiĩ. Atĩ ndũgathiĩ. Nĩngathiĩ. Muhia. Iga gutuma kanitha wa Gatundu ni ugathie utekunjuria kiria ukuria na kiria ukunywa. Ni ngathie. Muhia. Ni uri athikagira ahunjia aria mamuritwo mbere yaku na aria magoka thutha waku utekumahuthia. Mwathi wakwa nĩ ndĩmathikagira. Yoge kaga kujigua ta bishop waku ri ukenda guthia atia? Mwathi wakwa ndukananduire na marakara. Ndakuria kiuria ingiga gutuma wage kunjathikira ri ukwenda muturire-ini waku ugathia atia? Ukanjohera. Muthenya wa umuthi na kihoti kiria hetwo ni kanitha wa Kristo. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, ndaguciara ta pastor wa kanitha wa JCM. Muthenya wa umuthi wa musuma kaikare uguo ndimwirie muhorere sawa sawa ni hindi ndiraciara mwana wakwa a mbere nyinyi songeni hivi
ndenda andå kå rä a mone marä re